Thutha wa gutabania mahoya ma guthaitha mugumo uyu niguo witikire kweherio barabara-ini mwena wa Kiambu, athuri a kiama kia MAN ni matabanĩtie igongona ria kutheria thikũ 10 kuma wagwa. Igongona riri ritabanĩtio ni athuri a horio aria marambĩte kwĩhinga ihinda ria thikũ 10 kuria ngoima ya mwĩrĩ ũmwe iria ibatie gukinya muthenya ũmwe mbere ya muthenya wa igongona irathinjirwo na nyama imwe gucinwo nginyagia gutuĩka mũhu. Mahoya maya ni magutheria kiugo ni gutheria mugumo na ukagwo ni Mwangi na Maina, athuri aria makinyitie ikiro kana athuri aria twitaga horio. Andu aingi ni moe twauga ati uguo ni kuga atia, na no muhaka othe makorwo metheretie na gwitheria. To gwitheria uguo andu meciragia ni gwitheria kwaga marakara, kwaga uru, kwaga rumena. Maundu mothe turahingite ni tukuhingura tuthii na mbere na muturire witu ria turatura naguo kawaida. Imwe cia nyama ici ikirio ni athuri na tuhi turia tunini. Guku nake muthamaki kuria wa Kimani akirathima mugumo uyu. Andu aria matahotaga kwihinga no anake tuhi tutu tuma natuo tunini, to nio tugaga nio makauga ni mari kuo, na nikio gikuyu giki gitu gitathiraga tondu ni twikagirirwo uira ni ciana ici nyinyi. Ngoima na tugakorwo na kindu gitagwo ndathimi ikoragwo thondeketwo ni muthuri uria ukuhariria ndathimi iyo, ati twarikia muthuri wothe akerathima agatwira matagithuri akera Ngai korwo twikaguo. Ona twarikiriria no turi gucokeria ngatho. Thutha wa athuri a horio kurikia igongona marathie kuri athuri aria angi aria matarehingite na kurianira hamwe. Tukaga handu twetheretie, handu hatari andu aingi, haria kigongona kiri, tukahoya Ngai na tukaumuria kana ni egwitikira turianire nake. Twarianira nake utiganu ni ati riria twikiama he nyama cithiaga mucii, no umuthi turiaga na Ngai cigathira ciothe. Na ciegie mbura iria ithiĩte na mbere na guthandana igicũngĩrĩria ikuũ hamwe na hathara nene, athuri aya marĩ na ũũ wa kuga. Twamuhoria atuhe mbura ĩrĩa yagĩrĩire, ndakamĩkĩrie mũno ciana citũ itige gũthiĩ na rũĩ, na hihi mũthuri mũgĩkũyũ nĩ arĩikara thĩ mecirie kana nĩ megũikara thĩ makĩaria ũhoro ũcio. Tondu ũguo nĩ wanjũria andu aria makĩte hakuhĩ mũno na mĩtĩ ni wega marore okorwo ni hwanga iria nene iria ihana ta igikahuka, kungihoteka macikahure mbere, no angikorwo ni muti to uyu wa igongona mugumo mundu ndagikahuraga. Athuri nio maugaga ni hari taratibu ire tumagirwo. Ngiribotera Kameme TV, nie njĩtagwo Wangui wa Muiruri.